Gĩikaro o gĩothe kĩarĩkia gwakwo, gũtirĩ mũndũ ũtangĩerirĩria kĩgeme na njĩra ta ĩno. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Samuel Kamau, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kingship Builders, kũrĩa ambagĩrĩria kũgemia nyũmba kuma o kompyuta-inĩ yake, ũndũ ũgĩtigĩrĩra gũtirĩ mahĩtia mahanĩka hĩndĩ ya wĩra. Interior design kana ũgemia wa nyũmba nĩ scope nene mũno, na scope ĩno ĩkoragwo na ũhoro wa ũrĩa space ĩyo ĩgũbangwo, nĩrĩ na ũrĩa matawa ũrĩa lighting cigwĩkwo, okorwo nĩ thitima tũkũhũthĩra bulb cihana atĩa, okorwo nĩ thingo tũkũhaka marangi mahana atĩa, okorwo nĩ indo ta curtain tũgwĩkĩra curtain cihana atĩa. Kamau agatarĩria ũrĩa akinyanagĩria wĩra ũrakenia mwene nyũmba. Tũingĩraga nyũmba yaku tũkoya ithimo, tuoya ithimo tũgatwara nyũmba ĩno thĩinĩ wa macini citũ cia kompyuta, twacitwara tũkanjia kũgemia thĩinĩ wa kompyuta, na twarĩkia kũgemia thĩinĩ wa kompyuta tũkagĩa na mũthenya ũrĩa tũgũka gũkuonia ũrĩa nyũmba yaku ĩkũhana, na nĩgetha twakuonia nyũmba yaku ĩkũhana rĩ, ũcokaga ũka-approve, wahetũkia tũgagwĩkĩra mathabu ma kĩndũ kĩu ũrĩa gĩgũkosti. Thengia ya nyũmba cia ũikaro, rĩu Kamau agemagia nginyagia makanitha, ũmũthĩ ũyũ akĩhũthĩra marangi na matawa manyũgũku o wega, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa macuka mahũthĩkaga. Nĩ nyonaga ũhoro wa itambaya ũrĩ ũhoro ingiuga nĩ mambo kitambo, tondũ okorwo nĩ itambaya ta ici wahota gũkorwo harĩa ũrĩa cigĩte ona nĩ ciranyita rũkũngũ rũingĩ mũno, koguo ũgakoragwo na wĩra wa gũtinda ũgĩcithambia ũkĩruta, na maita maingĩ ona ũrĩa ciĩkĩragwo itambaya ici ciĩkĩragwo ciĩna pattern. Na to marangi o mothe mahakagwo handũ o hothe. Nĩ wega mũndũ amenye nĩ kũrĩ marangi marĩa mahakagwo nyũmba ya gũikara, nĩyo twĩtaga sitting room, nĩ kũrĩ marangi ma bedroom, na nĩ kũrĩ marangi ma kitchen. Nĩ gũkorwo marangi macio no ũhakĩrwo rangi ũgũtũma ona umĩte wĩra wĩ mũnogu ũthiĩ na mbere kũnoga meciria, tondũ rangi ũrĩa ũhakĩirwo nyũmba na ũrĩa rangi ũcio ũratwarana na matawa marĩa me thĩinĩ wa nyũmba yaku magakũnogia. Ũrĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, Kamau ũrĩa nĩ mwonjoria mũnini agatarĩria faida ya wĩra ũyũ ti njũru, kwa ihinda rĩrĩ makĩria kumana na ũrĩa Akenya marathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria kothi yake, kũrĩa kaingĩ ĩtigagĩrĩra mahĩtia matinahanĩka. Okorwo nĩ wĩra wa gypsum nĩ harĩ mabundi ma gypsum, okorwo nĩ wĩra wa gwĩkĩra tiles nĩ twĩna mabundi ma tiles, okorwo nĩ wĩra wa kũhaka marangi nĩ twĩna mabundi marĩa moĩ kũhaka rangi. Kwa ihinda rĩrĩ Kamau akinyagĩra ene nyũmba, wabici ona kana makanitha kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu ta Facebook na Instagram. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjori ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.